Si ungekuja naye hadi hapa sasa. Hiyo nishaleta iko hapa nyuma yangu. Yes. Unakaa mzee wa boma. Salama sana. Bado wazee sijaingia ndio nimefika saa hizi. Yes. Yani unakaa estate. Unakaa estate. Alafu mpaka barabara hapa nimeona ilitengenezwa mnavuka tu. Pale tunavuka. Wow. Unaona kazi yako? Nimefurahia sana. Sasa hapo unabisha anafungua ama? Pinya hiyo kingine. Haya. Tuliweka hadi unajua sikumbuki. Hebu tuone. Acha tuone, acha tugoje. Tugoje. Haya. Hebu tungoje tuone. Mimi kazi tulifanya. Ile matope mchanga ilikuwa hapa hivi. Yote tulitoa maroli kadhaa. Mlitoa yote? Maroli kadhaa. Haya, acha tuone. Unajua mimi sikuacha kengele, niliacha hii kiweko gate. Hata sikuacha gate ikiwa colored, niliacha ikiwa black. Haya, umesikia kengele? Huyu anakaa familia lakini hanijui. Anajua sasa huyu ni nani? Haya. Atirili. Wewe si Recho. Wewe ni sister ya si wewe ni sister ya yule brother yako? Wewe si yule sister ya brother yako wewe. Basi wewe ni sister ya yule sister yako. Ndio. Anazindwa sister. Ati yeye ni sister ya sister yake. Kana wera ni modu uri atiki. Atiriri guku ndatigite nyeki na tiri. Uri awali haha. Nuona riu tiri uyu. Haria twatire makiria ma rori thano cia cotton. Cia cotton. Okay. Cotton. Itangine rĩo rĩu nginya nĩrĩa igire nginya irigo rĩgĩtĩkĩra kũmera mwarutire kũrĩrĩ nĩ rĩkĩmera ũguo. Atirĩrĩ kawikaraga Paris itha woria. Atirĩrĩ nginya kĩoro nĩ kĩa witness iria irathimo cia Ngai. Haya ĩno nayo nĩ aramu. Atirĩrĩ ĩno nĩ aramu kana nĩ ndu? Ĩno nĩ ndu ĩ haha kanyamũ ke haha. Ĩyo rĩ he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ. Twendaga gwĩkĩra CCTV. Atirĩrĩ gũkũ nĩkuo nginya socket cigĩũka rũthingo-inĩ. Atanjĩra. Nĩ ngũchanjĩra thimũ yakwa haha. Atirĩrĩ nginya hagĩtĩkĩra gũkũra ibabaĩ rĩarĩ kũ hĩndĩ ĩyo yothe. We atirĩrĩ we ũngĩona kũndũ kũrĩa tĩkĩra gũkũra ibabaĩ rĩ na irigo ithaka irigo rĩrĩ agĩte gũthakara ũũ nĩkĩ ciĩna ibabaĩ rĩrĩ inyuĩ mwĩroreri he handũ wonete irigo ta rĩrĩ kana ibabaĩ cietereire gũitwo kagoto ũiguaga atĩa kũhana gĩkeno ona ndiũĩ njuga gĩkeno kĩnene na ngĩra Ngai Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo mũthuri wa gĩtĩo ũrĩa nyendete baruthi wa thayũ Ngai aromũtũria matukũ maingĩ. Neroreria baruthi wa thayũ TV marathimwo mũno biũ makĩria aciothe agũkũ Kenya a mũrĩmo diaspora othe Ngai witũ. Alafu kararĩ kau gakara kau reke ngũire. Huyu ni yule sister yake huyu. Unaona vizuri. Na hapo kwao kuna kuwa na jirani. Huyo ni jirani. Hata mimi nakujua vizuri sana. Wacha hivyo unajifanya ati hunijui. Mimi siwa ninafikia baba Recho kabisa. Very good. Karibu baba. Wow. Welcome home.
He. Waresho. Waresho. Hodi. Karibu sana. Kwenda thitima. Ciekuo. Nyorenda go charge thimo. He. Ndakena Kenya bethiuruke guku nja we. I'm so happy. Wow. Can I ask Rita Gria Kuhau? Okay. Na ule gwa gulitha itangiri ria. Haya, murata wako ule arutire gate, no amena ule ithaka. Wow. Niguo kuu riu mucie ni ti ungi niguo cio ungiorora wega niguo cio. Very nice. Ndaigua ndakena. Murathimwo muno makiria andu a Ngai.